ona no uthia atiriri ndahenerio ri nyimbo iria ikainwo cia mithamu gikuyu onio no wiru na akaria ndakanoke tondu nianjambagia agathikiriria na kameme ekuria wiru tiyo tonga wiru ni kuga uria ukienda guikare mathiko ma thutha na kwaga gututigira nduma na mbara ithuĩ tũrwage twenagĩre ithuĩ na tũtirarwaga wĩ muoyo. Ngai nĩ mwega. Practically mũthuri nĩ arũgama wandĩkĩte wĩra mwena ũyũ niĩ ndoya guoko nĩ yandĩkĩte nginya andũ a media na nĩguo rĩrĩa tũrahũrwo twathiĩ maandamano gũkaba andĩkai ona inyuĩ kabiru kanini ma hau mũkinyĩtie mĩaka Bishop JJ na Bishop ũcio ũngĩ mwĩrorerei andũ arĩa mandĩkĩte wĩra mwena ũyũ tu mũndũ ũtakua thiĩ wandĩke agĩturia maru akĩhĩta na kwarĩ maheni mũtumia akĩhenerio atanaherio akĩmwĩra mbirũ yakwa tondũ ũguo njũĩ gũthiĩ njũĩ nĩ ma mũtumia ũcio irinda rĩu rĩngĩgoka gũkũ mwana wakwa kũnyuo nĩ ũkanyona koko ũtukũ ũcio gũgũcerera ĩyo nĩ wirũ na mũtumia ũcio akĩirwo nyũmba yake haraihu ciana ciake igĩikara harĩa nyina ikaraga na wĩra wa mũthuri ũcio nginya ũmũthĩ arangagĩra ũrĩa ndagakunye kĩ ĩyo nĩyo ndĩreta will, my last will and testament. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ wega nĩ tondũ wa kũgĩa na ageni aingĩ mokĩte ũguo na magoka kũrehe macakaya mao thĩinĩ wa family ĩno ya Pastor Sergeant na mamu wao na ciana ciao iria maciaranĩirwo nao na ciana ciao makĩrĩ haha nĩ tũragenda tũkĩona atĩ mũnyitanagĩra na andũ na inyuĩ mwagĩa na kaũndũ Ngai nake akamonekanĩra tũkagĩa na andũ aingĩ magũka kũgayana kĩeha kĩrĩa mwĩnakĩo tũinũkĩra kĩnini nĩgetha mũciĩ ũyũ tũkĩũtiga tũtingĩũhenia atĩ nĩtũrĩũkaga mũthenya o mũthenya tũmatige matarĩ na kĩeha. Ndirĩ na maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ tũrĩ tũtatũ na ka mbere nĩ kũrĩ family. Gĩthomo kĩu ndathoma kĩa Injili Luke chapter 12 verses 35 to 40. It was just talking about watchfulness and be ready. Watchfulness and be ready. Tũkerwo tũikarage twĩiguĩte na twĩharĩirie tondũ tũtiũĩ mũthenya kana ndagĩka rĩrĩa Mwathani ageka atĩa agacoka kana arĩũka. Kaũndũ ka mbere nĩ kũrĩ family ndĩrenda kũmwĩra gĩkuũ nĩ gĩũkaga na maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ ona ũngĩthiĩ gũthoma mabuku-inĩ tũiguaga death is a mystery. Andũ aingĩ nĩkĩo metigĩrĩte gĩkuũ tondũ nĩ hitho hithanie nĩ Ngai tũtangĩhota kũmĩhithũrania. Yet death is universal, it does not discriminate. Gĩkuũ gĩũkaga gwĩ kana kanini mũndũ wa gatagatĩ-inĩ ona mũthuri ta ũyũ a mĩaka 83 tũromagaria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo arĩa mendete gĩthũngũ maugaga as sure as death, as sure as death, because death is a mystery, it is feared by all, it is universal, it does not discriminate, because death is death. Gĩkuũ nĩ gĩkuũ. Koguo family rĩrĩa mwaiguire mũthĩnĩtwo ona mũkĩmenyaga condition yake ĩyo athimĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ haha na ithuĩ nĩ gwĩkora mwĩkorete thĩinĩ wa ũndũ ũyũ na njuge sa family ngĩaria na inyuĩ mũtirĩ mwathiĩ seminar mũkaharĩria ũrĩa mũngĩbehave ndathiagĩtwo. Mũndũ warĩ seminar handũ ũtukũ igũrũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga. Nĩ gwĩkora twĩkaga atĩa? Twĩkoraga nĩ gwĩkora mwĩkorete. Koguo gĩkuũ na njĩra nguhĩ gĩũka gĩtũmaga mũndũ wothe agĩe na shock, ũkagĩa na disbelief, onokorwo nĩ wĩtĩkĩtie mũno mũno ũkaga gwĩtĩkia rĩu ndarĩ ho, ũkambĩrĩria kũũria Ngai ciũria nĩkĩ kĩatũmire ena mĩaka ĩyo ehere na njĩra ya condition ĩyo arathire nayo. Ũkĩyũria ũguo ũgĩthaka nĩ ũkũnyitwo nĩ stress, nĩ ũkũnyitwo nĩ depression na nĩ tondũ nĩ warega kũmũũni wega. Koguo nĩ wega kiumia kĩu gĩothe kĩrathirire family nĩ njũĩ nĩ mũmũũnĩte wega. Mourning includes even crying. Ngai nĩ mwega. Ũngĩhota kũrĩra
na ucoke warie cia muthenya uria mwana Miki Njugu nake mwana aria moneka maundu ukimugweta maita maingi ni ukuhota kuheal that na no cio ngi naguo kugrifu wega ni kwihetai kiumia gitikorire thi ni tondu wona watigwo na unfinished business na muthe iguture guthunguraga iheka undu ingia mwikire na ndia mwikire to malu ningi family mugoka ku negotiate. Some are still negotiating even now. Andu aya othe mokite airuka ciothe na mawira maingi all walks of life, from political, religious, business, name it, magoka tondu ndia kwite riu kamakiria. Some of you, I know you are still negotiating with that. Not to kumwira negotiate na ihenya muke that acceptance stage ati dalili athiete na ningi tukamwika atia ningi tukamukora. Acceptance stage ni tumaga mundu aikare na uturo mwega let go of what has happened to kuwa na maundu maingi moru twikaro ni andu no maundu macio twekwo tugacoka tukama let go tukohera marakara macio turari namo no turogathie na mbere twathie na mbere. Ni turonire na ni tuonete hindi yo ndetu wanyorari murwaru ni muregire maathani maria meragwo ati guikaranagia na mundu uria mwendete hindi ya wega na hindi ya even sickness muraikara nake na nikio tumujoinita muthenya wa umuthi to pay tribute to this great man. Mundu uheanite muhunjia ona thiini wa kanitha witu wa Catholic ni tugaga ni ithe witu turi igwethe tondu atuhete murithi wa gukurithia. Koguo family ungikorwo kwina mundu riu ukurira ucereirwo ni andu aingi arire ta mundu utari na witikia no ndimwiririe kaundu kamwe Ngai mwega kaundu a bit crude no ni kega koguo mundu riu ngirira ati dalili athiete thutha wa kuheo guikarania nake 83 years ingikwira imagine that yokirite haha na mwenye angiukira ithuĩ no kũra tũngĩũra mũgĩtũtiga haha na atungatĩri ithuĩ tũtikoragwo na guoya. Ngai nĩ mwega tondũ tũĩ kũrĩa tũgathiĩ na njĩra ĩrĩkũ tũtigathiĩ na magũrũ. Andũ aingĩ tũngĩmakora makinyĩte Karure na macai na mandathi ũgathira mĩkawa yothe nĩ ũrĩa mũgũkorwo mũhũmĩte. Ngai nĩ mwega no ndũngĩhota kwĩhangĩra haha mũthĩarĩ tondũ kahinda gake karakinyire. Rĩu mũndũ wa family nĩ gwĩtĩkĩra na uge niwe wamuheanire na niwe wamugĩra nĩtwara mwathani reka atĩa rĩrogoco ndarikia na family. Gĩthomo gĩkĩ twathomerwo kwenda kuoya kaũndũ kanini tu ati let us all of us who are listening to this word to prepare ourselves for this Lord's Day, mũthenya ũyũ wa mwathani, because it will certainly come. The day of the Lord will certainly come. Na twaigua thĩinĩ wa gĩthomo kĩu it will be unexpected ati mwathani ni agoka o mathaa na muhindi iria tuterĩgĩrĩire na tukerwo twikarage wĩra witũ no ũmwe tu gwĩkaraga twĩharĩirie na twĩiguĩte. Andũ aingĩ nĩmaugaga atĩ gĩkuũ is the greatest loss, but let me tell you for sure, death of a Christian like Simon, gĩkuũ gĩake ti loss, is a great gain even to the family. Tondũ nĩ family ĩno nĩyagĩa na mũndũ umendete uri makoyagira ikenero kuria Ngai aturaga. So this is not a great loss, but a great loss for a Christian is to live a life without purpose. A life without purpose is not worth living. Na mũthuri ũyũ nĩ araturĩte ũrĩa rĩganĩirwo rwano rwake to kuma ndoka gũkũ ndĩna mĩeri 8 na nĩ thiĩte gwake tũkahoya nake akamũkĩra. In fact ona hĩndĩ ĩyo ndathiĩ kumuona ni amuthia tigire kimwamukie ngimuhaka maguta ma arwaru toni from the physical body akiwi murimu wake ndamwanage mundu very strong yoka gucerera ringi etia maguta ni muhake maguta macio koguo muthuri uyu ri ni araturite uturo wena purpose koguo tuigwa na ari makiuga gitaga toreki tugaga atiri na no ndiino kana kandecho ingi no ithomithagio roho gitumikire gatumire Ngai atumbere athubire ndu wa maundu mana. God created us with a purpose. First, to know Him. Secondly, to love Him. Thirdly, to serve Him. And let alone, to be with Him in heaven. Tondũ rĩtu tũtigathiĩ ikenero na ngari citurona harĩa. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Ngari no ĩgũkinyie destination Nairobi kũu mũgũcoka na gũkũ icagi-inĩ kũrĩa tũgũthiĩ no gwĩ kũndũ itangĩgũtwara. Koguo tũgathiĩ igũrũ na kĩ?
na muoyo uri na muoyo. Having that in mind, ni turagicokeria Ngai ngatho family ni undu wa kiheo kia baba wanyu na gukorwo toguo twaigua thiini wa eulogy aturite uturo wina purpose, uturo wa witikia, uturo wa kwenda family yake, uturo wina responsibility, no uturo wa family toguo Bishop JJ unocio ki mekugaga uturo wa good character, tondu andu aya ake ega uguo matokoretio ni mamu wao watigwo tugaga na Gikuyu ngima yumaga ki mutu-ini. Koguo korwo aciari aya matiari ega kana korwo mathurĩire Ngai toguo Dr. Bishop JJ ekugaga no korwo tutingĩkĩrĩ haha tondu mwe mena bata mũno thĩinĩ wa family ĩno na gũtũtũria na kiugo kĩa Ngai tũtingĩagĩkinyĩrĩirwo gũciarwo. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno tondũ mũthuri ũyũ nĩ onanirie rwendo rwa ũrĩa rwĩragwo nĩ kĩrĩkanĩro, ciaranai mũno mũthegee na mũtorie thĩ. Tũtingĩhota gũtoria thĩ mũtarutĩte wĩra ũcio. Bishop Kuria augire wĩra wa moko manyu mũngĩaga kũruta nĩ inyuĩ mũhetwo wĩra ũcio wa procreation, thĩ ĩno nĩ ĩngĩtũrĩka nĩ andũ erĩ atatũ. Ngai nĩ mwega. Koguo mũthuri ũyũ will be remembered. Rũgano-inĩ rwake tũtinaigua handũ hekwĩragwo atiga akaunti kana ng'ombe kana mbũri, tũiguire atiga mũtumia na ciana. Rĩu endaga gũtũkũria atĩrĩrĩ mũkristiano, we legacy ĩrĩa ũgatiga wehera gũkũ thĩ-rĩ, andũ makaugaga atĩ igũrũ rĩaku. Koguo rĩu ithuothe twĩ haha nginya niĩ nĩ rũgano rwitũ rwa eulogy tũrandĩka o mũthenya na ikereka rĩa rũtheri. O mũndũ atũra wega arandĩka rũgano rwega, watũra ũru ũrandĩka rũgano rũru. Na Gĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ tũkĩaria cia mũthee, ĩganagwo yarĩithia yakua. So we are gathered here to comfort each other, especially the bereaved family, as they come into terms with this reality of death. But one thing is that his demise at this time and place has a message to all of us. And the message is simple, and it is this: we all come, we all go, one day we will have been gone too. God is good. Ithuothe nĩ tuokire thĩ ĩno na nĩ tũmĩtũrĩte no nĩ tũgathiĩ. Nĩ gũka tuokire tũgatũra thĩ ĩno na nĩ tũgathiĩ. So we all come, we all go, one day we will have been gone too. The scripture says, Bible yugaga atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũgatũngana kĩrĩma-inĩ kĩa Mwathani, kũrĩa tũgakorwo na satisfaction ya maũndũ mothe mega marĩa Ngai endaga tũkorwo namo. Family tũkerwo atĩ kũu tũgatũngana kũu baba wanyu athiĩte nĩkuo maithori mothe makagirio, maithori mothiũ mothe mawaipwo away, that all tears will be wiped away by the good God whom we loved, whom we trusted, whom we hoped in. So we only need to be people of faith. Kira Ngai aratwĩtĩra mũno ta Kristiano, matukũ-inĩ maya nĩ gũtuĩka Kristiano metĩkĩtie, a Kristiano dedicated to their calling. Tondũ ithuothe nĩ twĩtĩtwo, na haha nĩ wega njuge, twĩtĩtwo tũtuĩke ciana cia Ngai, tũtuĩke arũmĩrĩri a Yesu Kristo, na tũgetwo tumĩte makanitha maingĩ mũno, na haha rĩu nĩ gũcokera koguo Dr. JJ Bishop ekugĩte ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra ta makanitha nĩguo ũndũ ũmwe wa kuonania ithuĩ ta Kristiano nĩ tũretĩkĩra gwĩtwo gwitũ nĩ Ngai. Our calling to become people of noble character, that even death itself will not become a great loss for us, tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Ngai ona tumĩte makanitha mothe. Reke ndĩkũmwĩre andũ a makanitha mwanya inyuĩ mũkĩte tũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra mũno spirit ĩno ya ecumenism, ũnyitanĩri wa makanitha. Nĩ mũkũmenya rĩrĩa missionary mokire nĩ twakoragwo na mbara nyingĩ mũno, ta ũrĩa andũ maugaga watata wakĩrĩire nyũmba itũ njega, itũ nĩ ya nyeki, itũ nĩ ya matharara, yanyu nĩ ya mahiga. No thutha wa missionaries gũtũtigĩra ũtongoria wa makanitha gũkũ Africa, mbara nĩ ciakire atĩa? Nĩ ciathirire. Na koguo nĩ wega andũ aitũ twĩtĩkĩre kũnyitanĩra. Nĩkĩ? Tondũ tũkoragwo na Ngai aigana?
kanitha nĩ nyingĩ mũno no roho mũtheru ũciũĩ Bishop JJ no roho wa Ngai ũĩ nĩ ta ciũngano cia Catholic no rĩa habits twĩkĩraga especially masista tugaga na ithuĩ tũticiũĩ nĩ cigana no roho mũtheru ũĩ koguo rĩ tũtiagĩrĩirwo kũrũa on the line of our faith tondũ twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Ngai ũmwe nĩ kanitha nyingĩ tondũ Ngai nĩ ũmwe na koguo maũndũ marĩa matũigananagia tũigananagio nĩ gĩkuũ ta gĩkĩ tũkaigananio nĩ ũbatithio ũmwe thĩinĩ wa Yesu Kristo ũrũmĩrĩri wa Yesu Kristo na koguo tũtingĩiganĩra kanitha wa Catholic Ngai nĩ mwega tũgĩthiĩ kanitha wa Bishop Kuria na kanitha wa Bishop JJ no tũiganĩre ithuothe aca no mahunjagia matũroretie kwa Ngai ũguo nĩguo Ngai na nĩ ngũkwĩra mũkĩinũka kaka na mũririkane gũkĩra maũndũ macio mangĩ ngĩgĩtie kũrĩkĩrĩria nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia rĩrĩa tũgathiĩ ikenero na nĩendaga mũno gũgathiĩ niĩ tondũ ngĩkĩruta wĩra ũguo ndutĩte njoke nyone mũgĩthiĩte gũthiĩ no njigue ũguo mũno. I've been a priest for the last 33 years and I know kũnyitanĩra kwa makanitha nĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũteithia mũno tũtarĩ na mĩamũkano o ĩrĩkũ tondũ nĩ watho wa Ngai kũnyitana na kũhoyagĩra bũrũri kũhoyagĩra thamaki na kũhoyaga rĩrĩa kwĩna thayũ ona rĩrĩa gũtarĩ na kĩ na thayũ tũnyitanĩire koguo nĩ ngwenda kuuga tũkĩnyitanĩra tweherie mbara icio kanitha witũ ũhiana kanitha witũ ũhiana. Bishop JJ Bishop ũngĩ nĩ njũĩ nĩ mũrata waku wa Jesus Winners Ministry etagwo atĩa Bishop Mwai nĩ mũrata wakwa mũno gakari gakwa ke haha nja sticker ya mwaka ũyũ nĩwe wagũrĩire Ngai nĩ mwega na ngari ĩyo ĩngĩ ya mĩcere agĩtũma pastor wake na aciarĩndĩ wa kanitha ĩno nĩ mũira agĩtũrehera tũkĩrĩhĩra sticker ĩyo nĩ ĩrandĩkĩte Winners Ministry no nĩ ũtana wake ona ndathiĩ kũmwĩra nĩ wega no nĩmũhũragĩra thimũ ũcio nĩ ũnyitanĩri ka ti ũnyitanĩri nĩ ũnyitanĩri koguo Ngai no ũmwe makanitha nĩmo maingĩ kwĩra kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ mwena ũcio andũ aingĩ mehaha nĩ makamaka mũno twathiĩ ikenero tondũ makoragia atĩrĩrĩ andũ aku kwa Bishop JJ marahurũkĩra ha Ngai nĩ mwega na angĩ makoria andũ a kanitha wa mũhĩarĩ CW-ĩrĩ na itambaya ciao cia mũthure Monica marahurũkĩra ha mũkerwo gũtirĩ gwa kũhurũka gũkũ andũ mokaga na mĩo kamenya mĩo ndĩkaũkiuma space nene ta kanitha ĩno tũrĩ ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga tũkĩrũe atĩ andũ a Kamarĩ na Acamarĩ marahurũkĩra kuona mĩtirima yao gũtigakorwo mĩtirima tũgathiĩ nayo igũrũ tũgathiĩ na muoyo koguo twĩtĩkĩre kũnyitanĩra na makanitha tũiyũkanagie tarĩ patience yakwa haha Sir James nĩoĩ ti ũmũthĩ patience rĩrĩa tuonanire nawe rita rĩa mbere I was still patient kũrĩ twarĩ mathiko ũkĩmenyana ũkĩhe namba yaku na arĩa othe mokĩte pastors tondũ nĩarehete ingĩ mũno kwĩ mũndũ ũtageithanirie mageithanirie othe na tũkĩmenyana ũkĩhe namba ya thimũ niĩ ndikoragwo na thĩna na makanitha tondũ nĩnjũĩ kwa Ngai ikenero no rĩrĩ andũ aingĩ meciragia gwĩ ikenero rĩa upstairs na rĩa middle na ningĩ rĩa thĩ no reke ndĩmũkoreti nĩ mwĩre ikenero no ona aithĩramu arĩa ega matarĩ ya Al-Shabab tũgathiĩ ikenero o rĩmwe tiga kũingĩra ikenero kĩu nĩmagwĩtaga Mohammed na maũndũ marĩa mangĩ no ikenero ndĩmwĩre no rĩmwe koguo tũnine mbara icio twĩtaga cia mbeca nane tũtĩe maguta angĩkambwa ciarĩ mokĩte haha ingĩrega gũikara thĩ haha tondũ mena maguta onao maingĩ gũkĩra ithuĩ pastors nĩ makana tima twĩtagwo ithuĩ ateithĩrĩria a athikabu na watho ũcio ũkĩrĩ kuo koguo patience atĩ gwĩbocaga gũikara haha koguo nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gũikara rĩrĩa anene aitũ mokĩte no ũcio nĩ mwega mũno mũno tũngĩthiĩ tũthingatĩtie nĩngwendaga kũrĩkia na kuga ũguo kugaga ũhoro wa Christian calling ĩratwĩra tũtuikare people noble character because when we are like that death will not become a bother to us because certainly one day we will have God the way I've said it. I want to emphasize about baptism. In baptism we die in Christ. In baptism there is what we call adoption. We became daughters and sons of God and shareholders of
the heavenly kingdom, all of us. So, my last question, are we prepared to share this great heavenly glory? Iyo kuhujagirio makanitha manyu kumio ciori, na ithuĩ tũhunjagia gũkũ gwa Kathoriki-rĩ, nĩ inyuĩ ndĩroria nĩ tũharĩirie ithuothe gũgathiĩ gũkenera kumio ũcio wa Ngai, tũthiĩte twĩ andũ mena ecumenical spirit, andũ mena ngiri ũmwe, andũ maratĩĩana, andũ marendana. No reke ndĩmwĩre thikũ ici tũrĩ andũ amwe nĩ mararega kũnyita ũkumio ũcio wa Ngai na riri waguo. Ngĩrĩkĩrĩria reke ndĩmwĩre ona makanitha manyu macio mumĩte, there are some people who have just refused to respect their faith and the church. Mũndũ ndarĩ na wĩtĩkia o ũrĩkũ na ndathiaga kanitha o ĩrĩkũ. Kanitha nĩguo cingĩhĩte, cagũre ĩmwe na okorwo nĩ ũkũremwo gũcagũra ũthikage nĩgetha ũtũrie kĩheo kĩa mwana wa Ngai, mũbatithie kĩambĩrĩria yaku. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Na manama wambĩrĩria yaku ũkwambĩrĩria na reasons, uge ya mbere ndathiĩ kũu tondũ kũrĩa ngoragwo nĩ gwĩtagio mũno. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Ndathiĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩĩtagio, ũcoke ũkorwo na tinjake na kwanyu ũratigire kanitha mũrĩku. Waikaranga kũu-rĩ ũthame, tondũ na kũu-rĩ no ũgwaka. Rĩu no wĩkire wega wake yaku. Ngai nĩ mwega, wake yaku. Negĩkaihũra nĩwe na mũtumia waku na ciana ciaku mũhũrane ndara hau wone rĩratonywo ũmĩtige ũcoke ũrĩa wanyu. Ũguo my point is, reke tũrũmie kanitha kũrĩa twĩkaga atĩa? Tũthiaga kana kũrĩa tũthiaga. Tondũ andũ aingĩ nĩmaraga kũ-respect wĩtĩkia wao gũthiĩ kanitha ũrĩkũ. Akristiano nĩ mũĩ kuma COVID yathira, ithuĩ athuri tũtithiaga kanitha, tondũ twerĩtwo mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 65 to 75 tũtũre na barakoa na tũtithiaga kanitha. Gũkũ nĩndĩrakorereirio na athuri mategũthiĩ kanitha a kanitha ciothe, no ndathiĩ harĩa kũruta mbeca amika haha Karuri tũgatũngana ithuothe kũu. Kũu gũtirĩ COVID, kũu gũtirĩ kĩ? Tarĩu ũmũthĩ gwĩtĩtwo ũthoni kũrĩa Kikuyu nĩ mwanake ũngĩ wa haha Kĩrogo, na ndikũhota gũthiĩ nĩũndũ wa mathiko ma ndani haha. Na kũu ũgũkora athuri aingĩ mũno magĩtarũra mbaru tondũ gũtirĩ COVID. COVID yũkaga o harĩa haniarĩkana atatũ kanitha-inĩ. Are we prepared to share in this great heavenly glory na gwĩtĩkĩra gũthiĩ kanitha-inĩ citũ? Andũ magatuĩka preoccupied mũno na mabiacara mao na mawĩra marĩa marutaga, makarega gũtonya kanitha mabatithio. No business-inĩ ciao-rĩ nĩ ũrona marahũthĩra indo na iũndũ batithie nao tiabatithie. Ndĩroririe mũthuri ũngĩ atĩrĩrĩ, ũregaga gũka kanitha nĩkĩ? Kanjĩra father nĩtwakanĩrio hĩndĩ ya COVID. Wĩ mũbatithie? Aca. Na matunda maya ũrarĩma metagwo atĩa? Aranjĩra tene metagwo magunaka. Ngai nĩ mwega. Makondo. No rĩu aranjĩra nĩmabatithirio maretwo makondo ma aibu. Rĩu nĩ rĩtwa rĩa Gĩthũngũ kana nĩ rĩa Gĩkũyũ? Ikondo na ibatithie, no ĩtimũbati? Isinde fine. Mũndũ ũcio ararĩma makondo, akarĩma indo cia mĩthemba mĩingĩ ciretwo marĩtwa ma kĩbatithio. No ĩtimũbati? Ona mũtumia ũngĩ tondũ mahiũ nĩ mwagĩtũtunyire ithuĩ athuri atumia, indo cia thakame rĩu mũthiĩte muoete ciothe, mũgatũtigĩra makondo na mĩtĩ ĩyo ya ngingo. Ũkona mũtumia nĩ ararĩma wega mũno ng'ombe na wetimũbatithie. No amũria ng'ombe ĩno ĩretwo atĩa? Akanjĩra Father Maina ĩtagwo Fresian na Ganse. Ganse nĩ Gĩkũyũ, nĩ rĩtwa rĩa mũthũngũ. Ng'ombe batithie ndĩretwo Meni, no we ndũrĩ mũbatithie. Nũ ũkahonoka, nĩ ng'ombe kana nĩ niĩ? God is good. People are rearing animals, fruit trees which have baptism names, but for them they are not baptized. Ana matirerira. Koguo makondo magetwo avocado na magetwo hash na fuete na wewe ndio mũbatithie. Andũ hau nĩ ũkuona hehega kana ihega. Ũndũ ũngĩ wa mũthia naguo twagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno nĩgetha tũrorete kwa Ngai, tondũ
twaigua ikenero nĩ rĩmwe nĩ maũndũ maya mokĩte ma development nĩ njega mũno, tekinoronjĩ nĩ njega mũno, no ningĩ ona gwetha weruthi mũno nĩ wega, ona gũkorwo o mũndũ wothe ena tekinoronjĩ. Tarĩu no korwo haha tũrĩ kũrĩ o mũndũ ũrathoga thimũ agĩcokagia message no nĩ arĩkwo ũrĩa bata arauga akauga ya nyina wagenia ũite mĩhuko 100 ya thimiti na akũrĩhe gũkorwo na tekinoronjĩ kĩo kana nĩ njega. Ngai nĩ mwega. Tarĩ twĩyũriei inyuĩ mũrathikĩrĩria kiumia gĩkĩ ina kĩrĩa na tũrĩ arata mũtheri tũraugaga hurũke ũhoro rĩ, ũngĩkatuire ti mathaa marĩa ũhoete kĩrĩkanĩro na ũkahoya na Bible na ũkahoya mahoya ma kanitha wanyu na marĩa ũhutĩtie thimũ rĩ, tweets, WhatsApp, cigĩ ciĩtagwo Sir James, icio ciothe ndirahũra media nĩ wega nĩ matũreheire mĩthoko ĩyo yothe, no nĩ mathaa maigana ũhoyaga Ngai ũgatega bũrũri waku, ũgatega kanitha, ũgatega mũtumia, ona okorwo nĩ ũrĩte ũkauga o kũu arĩ ahutio nĩ roho wa Ngai anyoterere, no wambĩrĩria thimũ rĩ ũkarĩpũrĩci nginya mũtumia. Ngai nĩ mwega, tondũ thimũ na maũndũ macio mothe nĩmo maũtibĩtie ũtũũro witũ. Koguo tũrahũthĩra mathaa maingĩ mũno na thimũ na tekinoronjĩ gũkĩra marĩa tũraria na Mwathani Ngai witũ, kana tiguo? How do we live our life without God, without the presence of God? Na tugakorwo atĩ Ngai rĩu tu ũratũtongoria, tũratongorio. He mũndũ wandĩkĩte kabuku thomaga kega kaugaga atĩrĩrĩ, unreflected life is not worth living. Ũtũũro ũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki ũcio wa gwĩcũranagia kũrĩa ngathiĩ, nĩkĩ ndĩreka rĩu, nĩkũ njerekeire, ũtũũro ũcio ti mwega. Nĩ kũrĩkĩrĩria na kwĩra athuri tondũ ũmũthĩ athuri nĩ aingĩ na kanitha itirathiio nĩ athuri, no kanitha ĩno ya mathiko athuri nĩ maroka. Ngai nĩ mwega. Nĩ kũrĩkĩrĩria na gũtiga kũingĩrĩra atumia ya ndũgũ, njarie na athuri ndagĩka o ĩyo ĩmwe ndĩmere atĩrĩrĩ, njĩra ĩmwe ya kuuga atĩ nĩ twĩharĩirie gũshare this great joy, glory of God in heaven, nĩ gũikara ona kwĩ gũkũ thĩ athuri twĩbangĩte twĩ mũbango-inĩ wa Ngai, tondũ mũndũ ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Ũkwenda gũgatiga legacy ya gũtũrũithia wa Henerio rĩ, kana ũcio ũgire gwĩka atĩa, mũthenya arĩkire atĩa ya gũtheca rĩ, ũkwenda gũtũtigĩra mbara kana ũkwenda gũtũtigĩra thayũ? Ũngĩenda kĩ? Thayũ ũmwe rĩ, ngĩrĩkia thuri rĩ, nĩ gũtiga ugĩte mĩatũ yaku yothe ũrĩa ikarĩte, ĩrĩa ĩna ũkĩ na ĩrĩa ĩtarĩ na ũkĩ, yothe nĩ yaku, yothe nĩ yaku. Ndeto iria ciothe wĩna cio, handũ ha tuonage andũ magĩũka mbara, uga ciothe kwenda kũma gwĩke atĩa? Kwenda kũma kũme. Ĩra andũ aku nĩ ũkoragwo na njoherera kana ndũkoragwo, kana no kana tio. Ngai nĩ mwega. Anĩrĩra mĩatũ yaku rĩrĩa wĩ muoyo, tondũ mũndũ ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Andũ amwe no gũtheka maratheka, no nĩ kwenda practically Bishop JJ wĩrorere mwena ũyũ tu, wĩrorere mwena ũyũ tu. Ũguo bata arauga kana nĩ ũhoro wa ma. Mũndũ akahenerio ndarĩra mũtumia wake gĩthũrai kana kĩimbo kana kĩa rũgongo nĩkĩ gĩkuona mũkĩra wa bara kũrigania na mĩharo ya irio wa ngina. Ndũrĩ wauga na gũkũ kĩimbo, ndũrĩ wauga nĩkĩ gĩkoragwo kuo na kũu Windsor, ndũrĩ wauga nĩkĩ gĩkoragwo. Wahenerio okorwo tũrarĩa ngurubu tũgathiĩ nacio tondũ aragia. Ngai nĩ mwega. Athuri nĩ twĩtĩkĩre kwandĩka karatathi na nĩnyandĩkĩte niĩ na ndirĩ kĩndũ gĩakwa. Ngai nĩ mwega. Pastor a Catholic ndakoragwo na indo nyingĩ, na nĩ wega mũmenye ũguo. Bata wa Catholic nguo cia wĩra ikoragwo irĩ inya. Gĩkĩ nĩ kĩa mathiko na hĩndĩ ya wĩnyerĩkia. Ngai nĩ mwega. Kĩrĩa gĩtune nĩ kĩa athure, tondũ arĩa Bishop mekĩraga aya magĩkũngũĩra athure na arĩa metanĩtio na makanitha mao. Kĩa white nĩ nditha iria nene ta cia Maria Mũtheru na arĩa atumia arĩa moragirwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkia wao, na Maria Mũtheru wĩkĩraga white. Ngirini nĩ kara ya makanitha mothe ya Period hĩndĩ ya kawaida, kana tiguo? Rĩu angĩkorwo mũthĩ akoragwo na ithi inya na gakari no ka mĩceni na
agaka mtu karagemea ũguo gatingĩũka igũrũ atĩkomba rũni na nĩ arĩa kwandĩke Wiru atanakunũrwo rĩ inyuĩ tonga ici mwena ũyũ mũngĩkĩandĩka twĩtĩkĩre kwandĩka ona atumia nĩ mekwandĩka Wiru tondũ rĩrĩ Wiru rĩ ti ũtonga nĩ kuuga ũrĩa ũkenda gũikare ũtũũro waku ũrĩa ũkenda wĩikare nĩ ũgakorwo ũtarĩ ho na mũtumia ũmwe gwitũ atigire na mũthuri wake arwarĩtwo kanca ta ĩyo reboro ĩyo na agĩĩta mũthuri wake akĩmũria ithe wa Jimmy nĩ nyonaga mũkĩaria mũno kuma igũrũ agĩturia maru akĩhĩta na kwarĩ maheni mũtumia akĩhenerio atanaherio akĩmwĩra Wiru yakwa tondũ ũguo njũĩ gũthiĩ njũĩ nĩma mũtumia ũcio irinda rĩu rĩngĩgoka gũkũ mwana wakwa kũnyũ nĩ ũkanyona koko ũtukũ ũcio gũgũcerera ĩyo nĩ Wiru na mũtumia ũcio akĩigua nyũmba yake haraihu ciana ciake igĩikara harĩa nyina aikaraga na wĩra wa mũthuri ũcio nginya ũmũthĩ arangagĩra ũrĩa ndagakunye kĩ ĩyo nĩyo ndĩreta Wiru, my last will and testament. Mũtumia ũyũ onokorwo ndũrĩ na kĩndũ tondũ wĩ marĩ ya mũthuri nginya ciana nginya ng'ombe na ngũrũwe na kĩndũ gĩothe kĩ mũciĩ nĩ marĩ ya mũthuri rĩ ona no uge atĩrĩrĩ ndahenerio rĩ nyĩmbo iria ikainwo cia mitha Mũgĩkũyũ ona ĩyo no Wiru na akĩenda ndakanoke tondũ nĩanjambagia agathikagĩrĩria na kameme ekũria Wiru ti ũtonga Wiru nĩ kuga ũrĩa ũkenda gũikare matukũ ma thutha na kuona gũtũtigĩra nduma na mbara ithuĩ tũrwage twoyanagĩre irio na tũtirarwaga wĩ muoyo Ngai nĩ mwega practically mũthuri nĩ arũgama wandĩkĩte Wiru mwena ũyũ niĩ ndoya guoko nĩandĩkĩte nginya andũ a media na nĩguo rĩrĩa tũrahũrwo twathiĩ maandamano gũkaba andĩka iyo nĩ inyuĩ Wiru kanini ma hau mũkinyĩtie mĩaka Bishop JJ na Bishop ũcio ũngĩ mwĩrorerei andũ arĩa mandĩkĩte Wiru mwena ũyũ tu mũndũ ũtakua thiĩ wandĩke no mũndũ akĩandĩka nĩaiguaga akaguoya ndĩandĩka ndandĩkagwo rĩu ndĩrandĩkana ndirĩ kĩndũ no ndĩrerwo nyandĩke wici ciakwa ingĩkahenerio rĩrĩ rĩngĩ ngĩandĩka mũno na nĩnjugĩte wici ciakwa library yakwa nĩ nene na mabuku ngiri cigana ũna ngamĩheana seminary kana kũndũ twaheana secondary matingĩhota gũthoma psychology, philosophy, metaphysics na andũ mationĩ ũkauga kũrĩa kwenda mabuku ma magi ithi iria itagakwo ci igũrũ itigwo gĩtũi Ngai nĩ mwega tũnini tiga kũigua guoya kwĩgaya na ũcio nĩguo mũgambo wakwa wa mũthiando aitũ ũmwĩra twĩtĩkĩre gũikara twĩiguĩte twĩharĩirie twĩna matawa maitũ magĩakanaga twetereire Mwathani witũ agĩũka taumĩte igongona-inĩ rĩa kĩhikanio nĩgetha thaa ĩrĩa angĩnoka uge nĩ niĩ wa Njoroge na ndĩretĩkĩra tũthiĩ rũgendo Ngai nĩ mwega tũkumie Yesu Kristo Yesu nĩ no akĩoroka rũgamai